Ũgĩcirora wĩ kũraya nĩ nyũmba cia kũgucĩrĩria, no arĩa marĩ thutha wa thingo ici matirĩ na thayũ. Ndani tunaambiwa kwamba hapa ndani hakuna njia ya gari, hamruhusiwi kuingiza gari. Kwa hiyo nyinyi kama mnataka kuingia kwenu muruke ama mtafute njia nyingine ya kuingia huko kwenye hiyo si. Ene nyũmba ici magũrire mĩgũnda gũkũ itũũra-inĩ rĩa gwĩtĩĩrwo rĩa Malindi Estate kaunti-inĩ ya Kilifi, no thutha ũcio ũrĩa wamendeirie mĩgũnda ĩyo akĩhingaga barabara ga kũingĩra mĩciĩ-inĩ ĩno, akiuga mendeirie mĩgũnda no ti njĩra. Sasa wakati wapangaji wanaingia wanataka kuingiza their own personal vehicle, pia hawataki, wanasema haturuhusu gari aina yoyote, hata kama ya binafsi ya mtu, ambulance, chochote kitu kinachoitwa gari hapa ndani hakiingii. Akasema si kwenu, mimi tuliwauzia plot, hatukuwauzia njia. Marauga gũtirĩ wabici mataingĩrĩte magethe ũteithio, na thutha wa gũtuĩria mabu-inĩ monete nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo na barabara ya mũingĩ ĩrĩa ĩngĩiganĩra ngari nene. Kuona hivyo kabidi tujaribu kufanya research tujue, je, hapa ndani kuna public road ama hakuna. Tulivyoletwa, kumbe subdivision ilifanywa na kuna public road ya 6 meter. Kũrerĩkana thirikari ya kaunti ĩmerĩte maiguithanie o ene, ũndũ ũrĩa ũtakinyanagĩra kuona ũrĩa wamendeirie mĩgũnda ĩno ndamaheaga matũ make. Tukaenda mpaka county kujaribu kufunguliwa, tukaenda polisi, polisi wanatuambia turudi county, county wanatuambia ongeeni wenyewe. Thutha wa gwĩtungumania kwao na kũigithia gũkũ, marauga ũtuĩkĩte wĩra wa tũhũ kuona akombori no gũthama marathama nĩ kwaga rĩingĩrĩro. Mimi nimeuza maporojo sokoni na viazi, nakosana na watu sokoni, nipate shilingi 2, shilingi 3 niweze kujenga nyumba kama hii. Wapangaji hakuna, nitaweza kutoaje pesa zangu hapa? Wapangaji wanazidi kutoka kwa sababu hawaruhusiwi kuingiza gari hapa ndani. Maikĩtie ihoya thirikari ĩiyũkie kĩrĩro kĩao na arĩ makenerere thithino ya kĩo kĩa wĩra wao. Hawawezi kutufungia hata kama wametuuzia, hawawezi kufunga kabisa. Sasa tunaomba haki yetu itendeke, na kama kuna watu wanaweza kutusaidia zaidi tupate haki yetu. Tumechoka. Ndũgamano ĩyo ĩtĩmĩire igoti-inĩ, na kiumia kĩhĩtũku igoti rĩgĩatha mwendia wa mĩgũnda ĩyo ahingũrĩre aikari njĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani. Into a 1.5